Rĩrĩ kĩharo gĩa Kĩrigiti kĩrathiĩ na mbere gwakwo, athaki a mathako matiganĩte nĩ mahingũrĩirwo iharo cia thukuru iria cirĩ taũni-inĩ ya Kiambu na Ndumberi kũnora na kũharĩria wathi wao. Rĩrĩa kĩharo kĩu kĩ busy rĩ, timũ citũ no igokaga gũthakĩra gũkũ. Kana timũ citũ ciathakĩra gũkũ rĩ, ciakinyia level ya gũthakĩra kũrĩa stadium rĩ, magagĩikũrũka mageka atĩa? Magathakĩra kuo. Mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura ĩritũhĩtie mĩhang'o ya waki na mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ erĩtwo ambe enje mĩtaro ya maĩ ũndũ ũmwe na gwaka barabara iria cirigicĩirie kĩharo gĩkĩ. Stadium ĩ gatagatĩ ga kĩrĩma kĩ mwena ũyũ ũyũ tũrorete na mwena ũyũ ũrĩa ũngĩ, na maĩ mothe maroraga stadium. Kwoguo nĩ tũrarora ũrĩa maĩ mau mekũhota gũikũrũkio na rũĩ. Mwako wa kĩharo gĩkĩ ũratanyĩtwo gũkorwo ũrĩkĩte mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, no rĩu nĩ ũgũcererwo kumana na moritũ ngũrani marĩa makoretwo kuo. Hii si stadium peke yake inajengwa. Nchi hii kuna stadium zaidi ya 10 ambao zinaendelea kujengwa. Mwaka saa ingine ikiisha tutakuwa tumejenga zaidi ya stadium zaidi ya 15. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.